Muthenya umwe tu thutha wa ere yao guthikwa mwena wa Naikuru, acio angĩ atano ni mahurukirio umuthi itũra-inĩ ria Irori Mathira, igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũihũrĩtwo nĩ kĩeha. Matongoretio ni mũmbunge wa Mathira Peter Weru, atongoria a honge ngũrani ni makomithitie wongerereku wa mitino ya barabara na oho makahinyĩrĩria barabara ya Salga ya kwa Weru niguo kunyihia mitino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka na ĩkoya mĩoyo ya andũ mahinda kwa mahinda. Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ bunge next week na nĩ ũkarĩrĩrio na ndũkarĩrĩrio ũrĩ mjadala wa gũpass time, ũkarĩrĩrio ũrĩ mjadala wa kuhĩtũkia resolution nigetha kũgĩe kinya time frame ya gwĩka ũrĩa kwagĩrĩirwe thĩinĩ wa parasitu. Ile tunataka kusema tu ni ya kwamba wale ambao mnaendesha magari, tafadhali tukumbuke mambo mengine, ya kwamba unaweza kusema niko kwa laini yangu, I am right, lakini kumbuka ya kwamba wakati accident inatokea ukiwa right mwingine akiwa wrong, mnaumia nyinyi wote. Mĩario yake nĩ nyitirwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia wa Naikuru Mary Njoki Mbũgua, ũrĩa ugire bara ĩyo nĩ ĩbatiĩ gwakwo werũ na ngari nene ta rori ciakĩrwo bara ciacio, gũkũ akĩũria matereba gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ niguo gwĩthemana na ing'ũki ta ici. Na ninajua serikali vile inataka kufanya geocarriage, ndio laini moja itakuwa ya marori, ingine ni ya gari dogo. Nyinyi ambaye mnaendesha magari muwe waangalifu sana, wenye marori, wenye buses na hata gari dogo. Igongona-inĩ rĩrĩ ahunjia matinatigwo na thutha, kũrĩa maugire atĩ rũhonge rwa NTSA nĩ rũbatiĩ kũmbwo werũ na oho kũingĩria andũ a kanitha thĩiniĩ, kuona andũ othe nĩ makuruhanio harĩ kũhũrana na ndamathi ĩno ĩgũmĩire bũrũri. Lakini kwa sababu minister haangalii mambo mengi kama hayo, ndio mambo inaharibika. Kama mali inaua watu kila wakati na imekuwa black spot, why can't that place be changed na jini kuwe ni mali ya Mungu? Kwa sababu kama kuna shida hapo wachitengenezwe once and for all. Andũ a nyũmba ĩno maugire atĩ gĩkĩ nĩ kĩeha kĩnene, kuona andũ aya makuire thutha wa kuma igongona rĩa mathiko ma mũndũ o wa nyũmba ĩno mwena wa Karudas gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni. Asubuhi ya tarehe 16 mwezi wa Kitale, atano acio mathikirwo irima-inĩ rĩmwe kũringana na wendi wa bamĩrĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nĩ njĩtagwo Winrose Wangui.